na maendeleo no maragĩũka kahora ciana cia gĩthũngũri nĩ ndanjĩrĩria kũrĩa irio finally riko rĩrĩa ndamakagĩra ndiakĩrĩkire na tũkĩhingũra rĩu cukuru hakuhĩ 20 nĩ cianjĩtie kũrĩa ranji tũciĩtaga chakula moto na mathĩ tigathoni no tũrakĩrĩma kahũa no tũrarĩma iria ona gũtuĩka no tũrahĩa moko na no tũrakĩrĩma macani na no tũrahĩa moko nĩkĩo ndoka by the way na ndamwĩrire niĩ ndĩ delegate andũ a gĩthũngũri mathurire ndĩ delegate thiĩ ngaragia mũgambo wao kũrĩa bunge na rĩrĩa ndona kwĩna gwati ngamera mbere ngamera ndĩ delegate yanyu no nĩ ndona harĩa mbere hena kĩhinga kĩratuta mwaki nĩkĩo ndoka nĩgetha ngĩanĩre njuge hena kĩhinga kĩratuta mwaki ndĩ ũngĩ wĩrĩgĩte haha rĩ yes ndimenyaga warĩ ho ndĩ ũngĩ ũkĩte na finance bill niwe watu finance bill ya budget kĩrĩa arehete regũte boy parliament akiuga nĩkĩ ngwĩgũcenjia twaragĩa ũhoro wa kũnyihia wa budget na niwe waheire copy ĩno na nĩgetha tũingĩre hau rĩ na ndagĩka ĩmwe tu nĩ tũrakuonire njarie kana ndikarie abotigane na cia kwaria kana gũtiga kwaria ĩ twambe tũheane ndũmĩrĩri ya macakaya ũtukũ hwaĩ-rĩ ndĩrarĩthĩka kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo Kameno ward ndĩrathiĩte gũcaria nyina wa mwanake ũrĩa ũroragirwo ũiguĩte mwanake warathirwo ũretwo Nduati Tamaka nĩ mwanake mũnini wa 26 years rĩu nyina-rĩ aikaraga kũrĩa Kĩnangobu na nĩ single mother wa ciana 4 na nya hostĩtwo nĩ mwarĩ wa nyina ũhikĩte Thika na mwarĩ wa nyina ũyũ rĩ tata wa ciana ici ũyũ ũroragirwo rĩ nĩwe rĩu ndĩrathiĩte kuona gwake ndĩrakora tata wa mwana na nyina wa mwana na mama wa mwana na niĩ ndaria na aciari acio nĩ ndĩraiguire kĩeha mũno tondũ nĩ andũ ahatĩrĩrĩku andũ matarĩ na hinya wa gũteng'erania na andũ mena mbeca na marahoya na gĩtĩo ndĩmateithĩrĩrie mone kĩhoto kĩa mwana wao na rĩu nĩ ngwenda kwĩra andũ a Thika ndĩ ta mũciari tondũ ndirathiĩte ndĩ ta mũjumbe wa gĩthũngũri ndirathiĩte ndĩ ta mũtumia mũciari ũngĩthiĩ kũnyitĩrĩra mũciari ũrĩa ũngĩ rĩrĩa ena ndititero twaragia na family ĩyo rĩ maranjĩrire njũke njĩre andũ a Thika na andũ a Kĩnangobu atĩ matigũthika mwana tondũ kũratuĩkaga nĩ megũthika na rũciũ nginya mambe mone dalili cia kĩhoto kĩa mwana wao ikĩonekana tondũ Tamaka kuma rĩrĩa mwanake ũcio arathirwo gũtirĩ mũndũ ũrĩ wandĩka statement na nĩ ndĩrahũrĩire komanda wa Kiambu ndĩramũria bwana mũciri ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo komanda wa Kiambu aranjĩrire atĩrĩrĩ na nĩ wega kwaragia ma aranjĩra niĩ wa mũcombara nĩ weka wega mũno nĩ kũhũrĩra tondũ kesi ĩno kuma ya happen yoirwo na nĩ head office ĩkĩrutwo Kiambu ĩgĩtwarwo kwa DCI rĩu niĩ ndĩ ta komanda wa Kiambu rĩ githĩ ndiagĩtunywo wĩra wanengerwo itang'a rĩu niĩ no nyende warie ũhoro ũyũ nĩgetha ona ithuĩ tũtige kuonekana tarĩ ithuĩ tũraga gũteithia family ĩno rĩu niĩ ndoima haha ndeciria njarie mawakiri gũthiĩ haha DCI na Kiambu road gĩtũgĩthiĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ kuma mwana arathwo Friday ũyũ ĩngĩ rĩ na niĩ tarĩ mũteti ndoigĩte ngwamba gũkira nyambe nyone ũrĩa megwĩka 7 days ciagĩthira na mwana ũcio ndarĩ aramenyekana arathirwo no kĩhoto gĩake gĩtirĩ kĩronekana dalili na nĩkĩo family roigire matigũthikana na nĩ ũru mũno Jeff tondũ wĩ mwana mũnini wĩ mwanake mũnini nĩ ũru mũno tũngĩtuĩka atĩ ithuĩ ateti tũrahũthĩra kĩrĩa mũtũhete hinya ũrĩa mũtũhete kũmũnina nĩ kĩeha mũno kĩu hatarĩ siasa twambe tũige siasa kando wa mwega ta wa mũru kesi ũyũ ya Nduati mwana ũcio ũrarathirwo Thika no mũhaka thirikari ya Kenya Kwanza yonekane nĩ ĩrarũgama na kĩhoto kĩa andũ arĩa mahũthĩrire gwĩka campaign tondũ mametaga mahasra mwanake ũcio tondũ kwanja ndĩraiguire ũndũ ũramakirie mũno no ũranditũhĩra mũno nyoka Ngai arondathima manyone tũbeca ndeithie mũciĩ ũcio mwanake ũyũ ũrahostĩte ũyũ ũrarathirwo rĩ arakoretwo ima gĩcagi kũrĩa Kĩnangobu ũyũ mũrũ wa nyina ũramũhostĩte kana ũramũnyitĩte ũgeni Thika rĩ arathiĩte Family Bank akoya rũni akagũrĩra ũyũ mũnini nduthi rĩu arathũkũma na nduthi ya athire rĩu aranjĩraga kuma rĩrĩa mwanake ũcio arathirwo rĩ nĩwe nduthi ndĩgĩthũkũmaga ona kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ndarĩ athũkũma rĩu aranjĩraga rĩu twarĩkia mathiko arabu
Nĩ kwambia gwethera Na bengi no bengi mbia. nginya of course Ii. rĩu no nyende mũno tũtige kũhũthĩra siasa kũhinyĩrĩria especially andũ aya anini nĩ kĩeha mũno koguo nĩ pole sana kũrĩ andũ a Thika pole sana kũrĩ family andũ a Kinangofu nĩ pole sana na tũhoe Ngai atũhe njĩra Rĩu rĩ hĩndĩ ĩngĩ twarĩ haha ndagĩka icigĩrĩ nĩgetha tũthiĩ handũ ndoragia twarie kana njarie gatagatĩ kuma twatigana rĩ tũrona nĩ athiĩ gĩikaro kũrĩa na oria rĩ Muruthi kũrĩa ndoragia njarie kana ndikarie rĩu ndagũgĩthima andũ matigakĩmarĩrie ndeto matarenda ngĩkora andũ manyoteire kũnyotera ona ũrĩa mangĩrire kuma kũrĩa nja mwamũkĩre nĩ manyonirie nĩ manyotera no ti niĩ manyoteire nĩ ndeto ĩrĩa mendaga yario manyoteire na gũgĩtuĩka rĩu ũrĩa ũngĩahotire kũmĩaria rĩ ngwĩciria nganonianga tatarĩkie ndĩkĩ wĩ ũcamba acio angĩ othe maraingĩria kwendaga kwĩhe ngoga acio angĩ othe marĩ haha mũting'oe nginya ũgokĩra kuonania atĩrĩrĩ andũ rĩ andũ nĩ arakaru nĩ harĩa matarĩ marona kamweke ga kũrutũrũra marakara kũringana na ũrĩa ndonire Limuru rĩu Limuru na niĩ ndathiaga ndĩ na kaguoya kidogo wa mbere ndarĩ invited nĩ athuri a kĩama matongoretio nĩ Wachira wa Kĩago ndĩmwĩtaga Awa na rĩu Awa angĩkĩnjĩta handũ rĩ nĩgũthĩage gũthiĩ aca ona nginya aya mabangaga tũtiaranĩirie na aya mabangaga akĩoni rĩ ndwamarĩirie aca nĩtakĩwa Azimio rĩu rĩ nĩndetigagĩra ndikae gũthiĩ gũtuĩke atĩ rĩu niĩ ndathama ndathiĩ kũ Azimio rĩu ona kĩoni ndahũrĩire ona Wangari wa Karũa ndahũrĩire niĩ ndekorire kuo wathire ngono wĩtĩtwo tu nĩ athuri ũgĩthiĩ gũcaina rĩu iria athuri nĩmanjĩta ngĩmenya bas ndamũria nĩ inyuĩ organizers makĩnjĩra twĩ part of organizers ngĩmenya bas nĩkĩaiga ndingĩtũra njaragia cia Wanjikũ na gũkũ rĩndiũ-inĩ kwa Inoro no rĩrĩa Wanjikũ atũngana handũ akĩenda kwĩitũrũra ndĩmorĩre ngiuga ngũthi kwĩ Wanjikũ twahũrwo na tia gas tũhũrwo na Wanjikũ no ũcio nĩguo wĩtagwo leadership ngĩthiĩ ngĩikara hau rĩmbo ikĩinwo gĩkinya nĩ hĩndĩ ya kwaria ngĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ Mwathani ngĩra Ngai roho ũrĩa ũheaga Jehova wa kwaria na kwaria ma reke rĩu ũharũrũke wakĩrĩrĩmbĩ by the way njaragia na ndĩ thĩinĩ wa roho kana nĩ mũmenyaga tondũ rĩrĩa tũratheka nawe rĩ andũ ngiuga no njuge kaũndũ no ndanyita maiko kĩũndũ gĩgoka kũrĩa roho no nĩ roho mwega tondũ nĩ ũndeithĩtie gwĩka maũndũ magunĩte rũrĩrĩ na makaguna andũ a Kenya na makĩria mũno makaguna andũ arĩa hatirĩrĩku rĩu rĩrĩa ndaririe rĩ nĩ ndakĩũragia andũ kana njari kana ndikarie ndagĩthiĩ nja ya ũhoro ngakĩona no marakiuga njarie ũgakĩmera rĩu aka nĩ kahindo gaitũ ka gwĩtia one man one shilling na kaũndũ kau by the way nĩ kararakaria andũ aingĩ mũno no niĩ ndĩraiguire he mũndũ ũrokĩte gũkũ ũtukũ ĩ aranjĩta tribalist mũmwĩre nĩ ndetĩkĩra ndĩ tribalist na nĩ ngwenda gũikara ndĩ tribalist as long as maũndũ marĩa ndĩrarũĩrĩra rĩ nĩ mahutĩtie Wanjikũ ũrĩa ũthuraga na Wanjikũ ũrĩa tũikaranagia nake rĩu kũu Limuru ngĩkiuga one man one shilling one vote na hau nĩho tũrĩ wa kerĩ ngiuga thirikari ĩno kuma rĩrĩa yatuĩkire thirikari twamĩthura kwa kupenda kwetu na kwa raha zetu andũ arĩa mabutĩtwo thirikari-inĩ ĩno Agĩkũyũ arĩa thirikari ĩno ĩrakorire kũu na ndiraria ũhoro wa hati kana thambia na ti kuga acio matirĩ bata ndiraria ũhoro wa rĩrĩ wabuta aya megũkũ igũrũ rĩ nginya onaya megũkũ thigithe matiathiĩ kũbutĩtwo andũ hakuhĩ 270 na ndĩna list na ngiuga mũndũ ũrenda rĩrĩ kũndwara igoti-inĩ ateng'ere ndĩmũrutĩre evidence na niĩ by the way ndĩ mũthomu njaragia maũndũ njĩkĩte research na ngĩkĩaria nĩ atĩa ngĩndoigire ndirikania ndwaugire ũhoro wa one man one vote kiuga ũhoro wĩgiĩ andũ acio gũbutwo no ngiuga atĩrĩrĩ Raila Odinga rĩ au anga nĩho itakenirie Wangari wa Karũa tondũ ndũĩ makĩrĩ Azimio ngiuga Raila Odinga ndagĩkenio na Ruto meharia kĩndũ gĩkĩ kĩmwe na we wĩ mũira andũ acio mararia kĩndũ kĩmwe na wĩ mũira nĩ twathondekire Nandiko na Nandiko ĩrahe thirikari kamweke accommodate andũ a ODM andũ a Azimio rĩu mũmenye nĩ tũrathiĩ bunge na tũrathiĩ kũhĩtũkia Nandiko na twahĩtũkia Nandiko thirikari ya National Unity National Government of Government of National Unity nĩyo ĩrathondekwo
kura cianyu ciarĩ 47 harĩ thirikari-inĩ ĩyo rĩ 47% rĩ ĩgũkorwo ĩha ngiuga Raila Odinga na Ruto president me kĩndũ gĩkĩ kimwe arĩkĩ mũraigua mũndũ wanyu wa Macira akĩrĩra mũraigua nĩ arĩra nĩ araji tarifu akauga atĩ makĩrĩra ũmũthĩ mugire rĩu rĩ ngĩra andũ kũrĩa Limuru atĩrĩrĩ nĩ tũtigai gũkoragwo twĩ very comfortable tugoka tukerwo si nyinyi ndio mlinipatia kura si nyinyi mnajua huyo kitandawili aliingia serikali ya karibu 1992 mnafikiria mimi naweza patia yeye nusu mkate na nyinyi mkoiga ndio kwa bomora fago na muigira hatupa todo akimwira uguo murerwo na ku todo ni twiritwo tawiri president Ruto alisagana na ici cia nginyanĩrio ite ndarugamire ngari guru akira ndo sagana te siwezi patiana nusu mkate hakuna immediately after that rĩ tuonira Icũng'wa na Kalonzo maikarĩte thĩ magĩthondeka Nandiko Nandiko ĩno ĩrarĩrĩria ũrĩa mekũheana thirikari rĩu ngĩra Gĩkũyũ atĩrĩrĩ tigai gũikara ta andũ mataramenya ũrĩa kũhana thirikari nĩ thiu mũtirĩ na thirikari ndagĩka ĩno na rĩu mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩũria haki yanyu ya 47% ya kura iria mwahire president Ruto akĩaccommodate Raila Odinga tondũ ithuĩ tũtiathiĩte ndebe-inĩ gũthura Raila mwako mutigire ni mwa roboyo hau kaundu ko nikarehirio rugari muno ona kuma hindi kwi mundu tanjaragirio na watu wale no ni no kuga ndoigire ma na niyo ma withinyi waro na mwitikie ni mari twacoka bunge twahingura bunge next week ri tigani ukona Nandiko report ri irandikirwo tukiragwo ati tigana ina muyo ni Raila turabangaiza ni Raila turateithia bao ni ndirikana tukiuria Nandiko ino irandikwo ri twaga gwikira maundu maitu ma wanu mani hau thini niki twaga gwikira maundu maitu ma kahua gaitu niki twaga gwikira maundu maitu hau niki ma yuthi na kwaga mawira na njoi tukirwo tigana ina document iyo ni Raila turateithia bao riu tukiragwo ni Raila turateithio bao nyamu ni yasainirwo nyamu ni yatembũrirwo bunge na turathie na tukimiarĩrĩria riu turathie kumihitukia tathikiriria twamihitukia Jeff the first thing that will happen mũnda kũhũra na mahiga mũhure na mahiga nĩ atĩ kabineti ya ricabwo andũ a Raila megwĩkĩrwo thirikari-inĩ haya twaba twĩkĩrie rĩu thirikari ndĩagĩthiĩ na tũigire atĩa atĩ Raila turamũtwara kũ bondo turatwara Raila bondo kana turamũtwara wabici basi tiro ndũngĩ tondũ mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba augaga we aragia ma na nĩkĩo acagũrirwo nĩ andũ a Gĩthũngũri na nĩtũgũkorwo tũkĩingĩra nĩ tondũ wa finance bill nĩtũkwenda kũrania rĩu tũrorete kũ nĩ tondũ magoti namo no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩrio kũrĩ Mũkenya wa kawaida nĩ arengirwo mamwona ndarorio nĩ tũrera ũhoro wa public participation nĩ tũkwaragia na mheshimiwa Kuria Kimani wa kũrĩa mwena wa Moro rũcinĩ rũrũ na akorwo akiuga atĩ nĩ mendekithia tihĩtũku nĩ mendekithia nĩ akinyĩrĩria mũno hau hĩndĩ ũgĩtĩkia ũguo nĩ wega ngonyite kiugo kĩu nĩndeigua na nĩ tũgũkorwo hihi tũkĩingĩra ndeto ĩyo na ũrikĩru makĩria no nĩ wega tũkũmenyithia atĩ gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana kũrĩa tũkwenda twambe tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi reke tũkwĩre we mũikari wa Nairobi we ũkoretwo yako ya 300,000 na wewe na ngari yako ya milioni 20 ati we uri heigana ni ndihe 5 na ngari no ya 300,000 ndingihota nginya kuria comprehensive hau kweria no hena ngai wa mbere nyambe ngwire ati igoti riu riretwo motor vehicle circulation tax ni igoti rirahenio andu marahenio ati okorwo wi hasura na nduri ngari ritikuhutĩtie marerwo iyo ni tax ya wadosi kau ni gacira ga kuhenia andu igoti rĩrĩ rĩa motor vehicle circulation tax ndirarĩhio ngari yothe ĩ bara on the Kenyan road ngari ĩrĩa tekũrĩha nĩ ngari registered under county government ngari ya ministries cia thirikari ngari ya ministry ya defense na ngari ya Red Cross arĩa magĩteithagia andũ kwa huduma ngari cingĩ ciothe ngari yothe yoyagĩrwo insurance rĩ mũrĩrĩhaga insurance na mũndũ agekĩra 2% ya value ya ngari ĩyo koguo o mwaka no mwaka ũgeka valuation ukariha valuation ugacoka ukariha 2.5% ya value ya ngari ĩyo na ugacoka ukariha insurance either third party kana comprehensive rĩu kira tumajuge tax ĩno ĩhutĩtie andũ othe nginya arĩa maratiguo rĩ niĩ ndĩna matatũ nyoka birĩ ndarĩhio thogora ũcio wothe rĩ na nguaga matatũ rĩ githĩ thogora ũcio ndarĩhio tiwe ngũgĩkĩrĩra we nguaga nĩ ndĩko matatũ karĩ karũni ĩni nguongerere kĩ fair okorwo nguaga waru rĩ
githe thogora uyu ndongererwo ni thirikari ndikukirira murimi uyu guagira waru koguo andu aya maratuhenia guku aya ateti gai kumaka iyo ya motor vehicle ni ya itonga aria me ngari okorwo ndui ngari tiga gutinda ukimaka we utari ngari ona ni wangu ni kumaka makiria tondu riu muturire waku ni gwika atia Jeff ndiriga atiriri imagine wetia ka Probox kuma Japan a Probox kuma kindu 1.5 ka Probox gagikinya Mombasa ri gekagirwo igoti ritagwo excess duty stamp duty na gagekirwo import duty gagacoka gakiheho number plate ri ugetio 3,000 cia number plate na he mahuthiro mangi tondu na valuation ni getha ukoera insurance ri no mwaka wambe ugekire valuation na ko ngario ni ya biashara ta ici cia matatu ri ugatware motor vehicle inspection na kuo urihio magoti Jeff gutigituika ati ndarehe ngari na ni ndariha mbeca iria cia thirikari by the way ndirekire mathabu hwae ndirona ukirehe ka Probox nyo kabi okora ka Probox ka karima 1.5 wambaga kunengera thirikari 750 50% half ukamboka nengera thirikari mbeca icio ngari yatuika ya kure mugacoka mugatuika riu ningi thirikari ina itemi uri mihaga oho githe tigo kionania ngari ino ni itu na thirikari reke ngwire the spirit of this constitution yugete atiriri taxation it taxaga income not asset taxation kana igoti rirengagwo mbeca iria urathukuma iria iraindukira tikiria wina kio to tungiuga atiriri turi taxaga mundu kiria na kio ri tutigukiaria gwi taxwo ndwara to taxwo butu no I'm serious tondu riri the spirit of the constitution yukaga atiriri we tax on income riu twatikiria thirikari ati wagia kaseti getagwo ngari igoke ga taxi ni muraiguire kwina bill irarehirwo kuria bunge reto land bill 2024 iroiga atia migunda itu ni ri taxagwo twatikiria thirikari ya Kenya Kwanza ituike ni anja go taxi indo cituri tutiathira done twagicoko haria twari hindi ya 1958 riria muthungu arehire taxi yetagwo hat tax HUT hat ni nyumba teno ya inoro ino mucoraga karogo kanyu nyumba ya mucobe muthungu ni warehete igoti riu na tungitikiria thirikari ni coke hau ni twathira tondu riakaga nyumba ya gorofa ukarihio igoti on that house riu tutirarihia on income no right now kanyamo gaka gaeto finance bill kariga atiriri andu aria mena nyumba cia gukomborithia ri ni maririhaga income on rent income ri ni sawa no ndungehia tax on the value of that house ati tuthiage tugeka valuation ya nyumba tukauga ni milioni 10 tukame tax no koguo ni ndiriga it is irregular and procedural and constitutional punitive and retrogressive bas retrogressive ni kugatia tuwetekeria abotia nini tungitikiria igoti riri hituke kambuni ciothe cia insurance nisikwaga biashara umenye wewe muhasira waigwa ni uririhagio igoti iguru ria insurance ni uriyoga insurance kambuni cia insurance tia hinga na ifutane kuhinga we uthiaga kuria bengi ukagira advance loan ugetio karogu buku ri karogu buku kauga koke na mahitirafu macio makwaga kwaga insurance karogu buku kaunio gatwara kuria twaraga nigetha heo karoni ka biashara nikio ndiriga ni retrogressive niguo tucokia naki na thutha atauga ni retrogressive and constitutional it is irregular and procedural and constitutional retrogressive na punitive environment nina maratathi ma nylon na plastic na diapers ndi tugwikira igoti iguru ria indo iria ciothe ciuikaine itafuthaga atitekaga atia itafuthaga microphone ici cia Royal Media ici cia inoro ni ifuthaga ici ciena igoti ria iko tax muraguthirwo kenda kwa not TV yothe thimo yothe tunyamu tutu murekira matu twa earphone machine cia go print maratathi kindu gitangifutha giothe ni gikire igoti na kindu giothe gia plastic riu hau ni hodi iko taxi iyo ri iroka on top of magoti maria marari ho hau kabere for example ngirehe microphone ino ri kuma Dubai ri hari magoti maria ndirari hagio excise duty import duty VAT ndeto icio ciothe
igacoka riu ninge niongererwo kangi iguru kagoti kangi iguru uguo ni kuonania atiriri biacara iria irarutagwo na indo icio ri ni ciahatiririka koguo the cost of doing business ni guthie ki ni guthie iguru koguo Wanjiku ri uranjigua ndagika eno ri hari arathie akaga printerwo karatathi na printer akarihio rubia ri ni ekuongererwo mundu arathie agacaiba akahurwo kabisa karia tutwaraga ga kuoya passport ri ni ekuongererwo tondu nginya kamera iyo ya kugura kabisa kau ni rekire atia ni rongereirwo riu hari hena uritu muno ni riri no kabi plastic icio turoiga icio turekira eco tax ri nicio riu nyingi twikagira indo iria tuguraga nduka-ini tukigura maguta ma kuruga ri tuguraga na ki na kamukefe ya plastic kamukefe kau ga plastic ri kongererwo igoti ri maguta maria merekirwo thiini ithe tutiongerera igoti riu turacokire turathi turongerera riri magoti ma kurehe maguta ma kuria cooking edible oil maria metagwo crude makiuma kuria maroima ri maria matari mathambie maria matari refined makiuma kuria maroima ri maroka na excise duty ya 35%. Turacoka turagutha maguta oro macio 25% ya import duty gamwe turacoka turoiga atiriri maguta macio moka guku ma refined ri wekira kamukebe kau ga plastic ri kamukebe kau ga plastic ri wekira ningi eco tax turacoka turoiga atiriri maguta macio qualifying na gucoka kumendia supermarket guku Kenya ri twikire 16% VAT ekaithabu kuma haria ekaithabu 35 horera 25 tuturitare tondu riu ri 35 ongerera 25 ongerera eco 16 no riu ya tax ya supermarket eco eroka kuringana na pieces na thickness ya plastic ongerera kindu ta ciringi 5 on top ndiroiga atiriri maguta ma kuria marongererwo with over 70% duty ake tutongereire eco to 76%. Nikicerede kugiruta wina tax ya 76%. In other words, maguta ma kuria megukorwo mari a reserve for the very rich. Na gikorwo tha ici tugocoka guthinja mburi iria cietagwo ndomba tugatherukia maguta ma ndomba nimo turirugaga namo tondu tutingi afford ni kuria tutirama afford tari ndirarorire lita 5 maguta riu ni makinyite 600 1600 yes Kenya wa kawaida muthukumi igathoni tondu twi nao aria nao minimum wage tutingi afford my dear tareke ndimwire kaundu gaka kararehirwo ga tax ya migate ri ni kaundu ga kumubangaiza inyui kumuteithia mbao tondu murendo murakare ni thogora wa mugate kuongerwo ciringi 10 mundu acokio imire ngari iguru oige nimewasikiza mumesema mukate ishuke basi ishuke muhure ruhi muhura ruhi ri mutiramenya kiria hithete na gukurungu tereke ngurie kiuria maguta ma kuruga mongererwo thogora ri sabasi iri oriaga haria mukira haria Royal Media haha hanyu inoro haria twari ya sabasi ajeri ndiathie iguru mundu wa ngumu ndongerera mundu wa samaki chemusha ndongerera mundu wa chips fuga ndongerera ni mugate kana ni ici nyingi no mugate wikiritwo haria nigetha murakare nigetha mwarakara ri muthengerio mukire maguta ma kuria mongererwo na mekuongererwo na almost 130 shillings per liter almost rekire thabu why dikomete mongererwo ni kuga atiriri mikawa yothe ihambe micie yothe thogora wa kurugwo uthie iguru gutire mucie utekuhutio ni finance bill ino na nikio ndiroiga atiriri no ukurie economy na kuoya igoti ria andu a Kenya no ndungikuria economy na ku tax essentials haro essentials basic no ukurie economy na kuga atiriri ni ndekira igoti hari indo ta for example indo cia ciringi mundu wothe rekira ciringi ni ongererwo igoti icio no tugwitikirie no kindu giothe turahuthira on a daily basis as essential wa taxi ni waturaga ke economy tiamo nginya hau koguo ni ndiroiga atiriri ni undu wa igoti ria eco tax na ndiroiga environment ndigathambio no reke nema mathie na mbere na wira uria mararutaga tondu marari na mawatho to mateithirie kwandika metagwo circulation regulations cia maratathi ma naironi na ngithe tutiathambirie maratathi ma naironi magithira niki kiragituma ningi ukio tuongere na riko roratwira atiriri ni twikire ibidi tuhande miti tuthambie environment katiguo no ndogoke gutuongerera igoti on earphones tari ureke ngwire
Andũ arĩa othe matarĩ wĩra a form 4 rĩ Yes. na university matarĩ wĩra rĩ ithe matirĩ thĩinĩ wa gũthondeka nyamũ ici mareta cia TikTok Nĩguo na rĩho. content creation creation, yes. Rĩho haha. mũndũ ũcio ũrathondeka TikTok rĩ ona ndũkambe kũhutia income tax yake tondũ marongerirwo income tax ya 20%. Ahũthagĩra kĩ? Ahũthagĩra thimũ na headphone icio na tũremũ tũtũ mekagĩra tũringira iti tũtũ tũrekĩrwo. Mũndũ ũcio no wamumire opportunity ya kũmwandĩka wĩra acaria wĩra wake ecarĩria na kĩo gĩake anjia gũthondeka content athiĩ kwanja gũshuti na gũkũ rimuri monaga macani-inĩ magĩshuti tũindo makĩinaga nĩgetha one kanyamũ wamũrũmĩrĩria macani-inĩ no menye na digiri atwara digiri macani-inĩ na kamera wamuma thutha macani-inĩ wathi wamũgũtha igoti kũku mwana ũcio ndwamũnina wamũraga nĩkĩo ndĩrarega nyamũ ĩno by the way nĩ mũrona ndĩ na kĩhoto gĩa kũmĩrega ĩnakĩo please njĩra ma andũ kanjũkanjĩre ũngeni nĩ ũhoro wa ma ũguo wĩna ma areke ngwĩre TikTok nĩ marongereirwo withholding tax twĩ hamwe yes rĩu 20% kĩrĩa gĩothe wathondeka 20% ũkamboka nengera thirikari nĩguo ũcoke ũririkane o we ũrathondeka content no mwaka ũkorwo wĩna pini no korwo wĩna pini mbeca iria ũriugaga nĩ ciaku ciĩtagwo income nĩ ũrĩrutaga house levy kĩa hinya haro akĩrĩ wathe tũhĩtũkirie last year koguo kanyamũ karĩa waruta 20% ndũnyoka bia njĩra atĩ nyambethie ndĩramũndĩkũragĩrio nĩ wakaing'ara mũno ngwĩra ũtanathia atĩrĩrĩ nyoka bi agũrire guoya nĩndagũra guoya ndaimagire wajikũ harĩa ahoreire agĩka mathabu macio nĩ mũkenya wa kawaida kamũcara gake gathoni gatinongerereka kainkamu gake wakorwo nĩ tũndũ tũu arekaga atĩrĩrĩ gatina shoot no nĩ twamũthing'ĩrĩria magoti bũrũri nĩ tũgakũra ngĩkũra nĩkĩo njugire nĩ retrogressive ndũngĩkũra tũkinyie hau retrogressive nĩ kuga nĩ gũcoka na thutha ti gũthiĩ na mbere. Thank you very much.